Hakiri uguo urorio wegwatire e-teams uhigie mafataro maku na ihenya. Nyodo horo makiria ura thimu 020 4999 999 kana 0711 099 999 kana utwadikire email kuhetokera callcenter@kra.go.ke. Kenya Revenue Authority, KRA, tulipe ushuru tujitegemee. Neguthiru ihenya inene mbuga Okinya Gakuyo Real Estate kuria kambuni iri kinyanagiria kioneki gia kugia kwigwatira mugunda ona broti Surebet riu mehaha kuhigia ciiraniro tondu ihinda ni ikinyu ria kuheana title deeds kuria ria magurite migunda itiganite kuma icigo ngurani ngatho nyingi ni unyitaniri waku ona wetereri orucini tabarĩra-inĩ ya Damajeru tega matutabawa umenye ni ku title ciraheanwo o wiki uguthuke wigwatire yaku. Gakuyo Real Estate, where trust meet you happen. Nitukiria kiunya na gatho na ugoci thĩinĩ wa ũtukũ wa ugoci na Dr. Njoroge. Yes, na nituthiĩte wega rĩu kwa ihinda rĩrĩ karibu sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM ũtukũ-inĩ wa ugoci ndĩrenda Muoroto FM band matugeithie nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa kĩgoco nake mũndũ wĩtagwo Sue wa Macharia na gũkorwo agĩtũtongoria thĩinĩ wa mahoya ma kwanjĩrĩria ni no akĩmenya kanitha ũyũ witũ no nginya tũkanjia na mahoya na Muoroto FM band marĩ gũkũ Reverend wa Karura wa Nyũtũ no akuma kũrĩa Mesa Disciples International arĩ gũkũ koguo ũmũthĩ maũndũ maku nĩ mega no mbere ndaya ketwambe twamũkĩre ngeithi ndungata. Hallelujah. Amen. Muriega. Turiega muno. Munyitio ugeni haria hothe muri mafans aitu thiini wa utuko wa ugoci muke tugoce hamwe. Iwa mwe murathi. Amen. Ucio tagwo Peter Mboro ni ngatho. Muthikiriria wa Muoroto FM nigwenda kugeithia haria hothe uri ni njitagwo Sue wa Macharia na ndoka nigetha tugoce Ngai ona we ni njui ni wihariirie muno nigetha tuhe Ngai ugoci utuko wa umuthi. Karibu sana. Asante. Ni ugucoka niguo tuhoere cietagwo Sue wa Macharia katugeithio ni ndungata ĩ haha. Muthikiria wa FM wa Muoroto FM itagwo Mwangi wa Thabina na ndoka nigetha tugoce Ngai turigaine ha muthenya wa Friday tabarĩra utuku wa ugoci na tukirathimwo na umuthi niguo tukire tuthi na mbere na utungata ũyũ twaheirwo ni Mwathani tona watukinyirie haha. Yes. Na nĩ njũĩ umuthi utuku wa ugoci na andũ nĩ mekũrathimwo mũno tondũ tũrĩ arathimwo nginya na mbura ũguo na ngoro citũ nĩtũtegemeire irathimwo na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩtũirĩtu twĩ hau. Yes. Letina mũndũ gwĩtwo Liza manja ndoka ngeithania na andũ othe ana Ikuru andũ mangeithi gũkũ na nĩ maratũthikĩrĩria kũrĩa kũhĩtũkĩra 107 point arĩa hau na matikagerie gũthiora na andũ arĩ mũru. Yes. Tondũ nĩ me mĩtambo-inĩ na kare na mathiora nĩ mĩrĩ macoke harĩa mongere harĩa havo bas ongerera volume umuthi ithake ci mwisho umuthi kwaja mongerera maniba nĩ weekend tũrathiĩ nako umuthi nĩ Muoroto. Yes. Gutikũrũ andũ marathiĩ nĩ gũthikĩrĩria station ya Muoroto FM nema nigetha tugoce Ngai. In fact andũ no meke atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ nyũmba cia nyũmba 10 nĩguo mugetha na itũra mugacoka mugathire mugathikagĩrĩria kĩgoco mwĩ kũndũ kũmwe mukagoca mwĩ hamwe mugethikĩrĩria Muoroto mugacoka mukaigua kiugo. He kaũndũ kamwe nyonaga rĩrĩ ona magi hekĩrĩ kahama kĩho kandũ kanini gako kĩho gakwa othe no taukwe mbura. Yes. Already ndĩkaurĩrwo. Yes. Hekĩrĩ ndĩ ũkĩhokĩre na gĩko kĩũndũ kĩhogwo inyuĩ mũgakĩiganja mwera mũthuri wa nyũmba 10 mwe Muoroto ona baithe ndangĩũria nĩ atĩa mũrauga nema athikĩrĩ nĩ Muoroto mwaruga nĩ ũtukũ wa ugoci Dr. Njoroge kũu Reverend wa Karura atĩ nĩ wĩoroka nĩ ithuĩ mũrathikĩrĩria hau mũtingĩũrio nema ona borithi citũkaga kuga acio nĩ a Jehova mũgambo wa kesha na nĩ mũgambo wa gũtirĩ maheni me hau bas ũguo hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ngatho ũguo tukuga atĩ andũ magerie kwĩyũmbaga. Yes. Ndudu ogo nĩ broti ya andũ ta kenda mukahingũrĩra Muoroto handũ ha ũrĩa hingũrĩire nyamũ itaraiguĩka oicio ingĩ itiranyitanĩrio na Muoroto gũtirĩ handũ itanyita. Rĩu kaba kũhingũragĩra Muoroto. Nema. Thank you. Nĩ ngatho asante sana ũcio etagwo Mwangi wa Thabina tugeithie ndungata. Asante sana. Muthikĩrĩria Muoroto FM ndakugeithia harĩa hothe ũrĩ
Yo thikiririe Muoroto FM ni thengiu muno. Ni njitagwo Rafael Njoroge wa Njuguna. Na he andu manjira ni mathikiririe Muoroto FM. Umwe etagwo Ngugi kana Baba Magi. Mathikiririe na mutumia wake no mutumia wake ndarakigwa rugeno riu arathia kimutauragira. Ucio ni wa kuma kuria. Ucio na wa fata muno. Western. Kuma Western. Wasalimike sana. Na mwanake ongi wao witagwo Mungai. Mariga me tuned. Asante. Na ni metereire utuku wa ugoci na kiugo kio muthi. Na ni marathimaga muno. Ngai nĩ mwega. Rĩu magĩikare mĩtambo-inĩ mũthĩ nĩguo tuko wa ũgoci tũgũthathaiya tũgoce haha mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM tũcoke tũigue kiugo bas nginya rũciũ rĩu gũkũ tumaga rũciũ imagine tũgocaga Ngai nginya rũciũ turagoca mirango yothe hinguke iyo yothe hingikite mũthĩ nĩ irahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante sana. Thank you. Nenda-inĩ andũ marike kũrĩa kwa Dr. Njoroge twĩ live kũrĩa Facebook nĩ DR Njoroge. Yes, andũ ingĩ mandikaga Dr. akarikie Dr. nĩ DR Njoroge kũmahũthĩria wĩra nĩ kũrĩa njamba ĩ hau na magĩcĩe bas mathi kũrĩa TikTok makore twĩ live kũu no DR Njoroge YouTube nakuo ito DR no DR Njoroge hatirĩ ũndũ ũngĩ bas magetĩkĩra gũshare na kũrĩa kwa Muoroto FM Facebook mashare guothe handũ hau hakorwo harĩ he angĩ marathikĩrĩria na Muoroto FM app ta mũndũ wĩtagwo Merisam ũcio tũthikagĩra kuma kũrĩa Dubai atũthikagĩrĩria through app ya Muoroto FM koguo harĩa hothe ũrĩrĩ toga thimũ ũrakĩenda wĩkĩre upload gĩkĩrĩa download app ya Muoroto FM na ũkorwo gĩtũnyita harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ngatho. Asante sana. Ũcio etagwo Rafael wa Njoroge. Reke tũgeithio nĩ ndunga abo tũgeithie. Wĩ mwega. Tũrĩaga. Kenyambe ngeithie Dr. Njoroge. Asante. Wĩ thayũ mũno. Oho no ngũgeithia Muoroto FM band na njoke ngeithie mũthikĩrĩria o harĩa hothe arĩ. Niĩ ũmũthĩ ngũgeithania tondũ nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi na kaici nĩ cia bata ndaga gũcikinyia nĩ njũĩ no ngũrio na nĩ tũkĩendete thayũ ĩni ngeithi iria ngwenda gũgeithania nĩ cia mũthuri wa bata mũno na mũtumia wa bata mũno metagwo Mr. and Mrs. Gakunju. Mr. and Mrs. Gakunju. Nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria nĩ mekũnjĩrĩte ndĩmageithie. Mageithĩke mũno. Mageithĩke o harĩa marĩ. Nĩ njũĩ mena Mrs. Kũng'ũ onake hau ũguo ageithĩke. Na niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mũthee Kenya kana Mzee Kenya Studios. Ngai amũrathime na mũingĩre page-inĩ ya Dr. Njoroge twĩ live kũrĩa YouTube na Facebook tukorwo tukĩrorera kĩgoco na njĩra njega. Bas nĩ hega. Hena ngeithi ingĩ ũrenda kũruta nĩkĩ ũronekana? Ngeithi hatirĩ na ingĩ no ũkorirwo nĩ ũrenda nĩ hega. Ũcio nĩwe wĩtagwo Mzee Kenya. Nĩ ngatho. Rĩu rĩ ndũgĩtĩkĩre Sue wa Macharia ũtũtware mahũa-inĩ tafadhali nĩguo twambĩrĩrie ũtukũ wa ũgoci. Nĩguo rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ tuoka gũtĩĩa rĩtwa rĩaku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuoka Mwathani ngoro citũ ciĩna ngatho na ikenete nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo na ningĩ rĩrotĩo. Twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Thengiũ nĩ gũtuĩka igai ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtuonera gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Twagũthathaiya mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũnyita ũgeni Mwathani ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo na nĩgetha maũndũ mothe tũgĩka thĩinĩ wa studio no magĩrĩre na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Baba rũgoco rũkũgocwo thĩinĩ wa studio na twakũhoya rũgacithie rĩtwa rĩaku tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Mwathani kwa gũkorwo kwĩna mũthikĩrĩria ũtaraigua wega hihi mũratũthikĩrĩria gĩtanda-inĩ ona hihi angĩ me mĩciĩ-inĩ yao. Ngai twamatega moko-inĩ maku kũgĩa wĩra na ũndũ wa Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai no wamahonirie. Mwathani kiugo kĩrĩa gĩkorirwo mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha kĩgwe tĩri-inĩ mũnoru nĩgetha gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maũndũ mothe tũgĩka twamatega guoko-inĩ gwaku kuona atĩ wee wĩ mwega na ningĩ wĩ mwĩhokeku o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigarĩtie thengiũ mũno Sue wa Macharia nĩguo rĩu
koguo tiga gukirika kigoco-ini no mbere ndaya ririkana ni ndirakunengereria mbeca na mbeca ici umuthi ndirenda maundu maku makorwo mari mega ni undu muhuthu fare utugoshe ibo marumi na Muoroto FM ba ukega kigoro ekwaya tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Kiki na keke fever iteremete ta virus Ndirenda mundu toro dark and handsome and financially stable atwarithia no kuruga yakoreire mundu nigetha muteithanie radio ya power tumene family no ri kungiseto niguo ciana ri cigithana na nyina kumbe ithe nake ari o iria tondu ng'oni nĩ marĩti eri na ndona twana tũtũ tume akiso abe tuonge tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tuthathaiye Mwathani Ngai witũ tucanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete. Ndirendona Ngai toyo ndirendona ũngĩ ndirendona Ngai toyo ugaga na geka ni tugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuo ni mutungatiri tondari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigire na kuguru metha igu tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu toro dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no kuruga yakoreheire mundu nigetha muteithanie o muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM band utuku wa uoshi. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels.
You can also email us at mzekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee hatana. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai ba. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Jehova
kwa bararia Moroi bara kwa bararia
Kaini wa magega
turaina utuko umuthi tukiuga Jehova kaba gukurumirira we tondu we niwe murata mwega Jehova, we niwe kihoti Jehova, na gutiri ungi uhana tawe mwathani. Tugithii na mbere na gukugoca tabarira ino ya utuko wa ugoci, twikaga gutwarana hamwe na ithuĩ, reke tuone hinya waku Jehova, reke Jehova twikire maundu manene Jehova, tugithii na mbere na gugutungata ni tondu wi Ngai mwega. Amukira ngumo na ugoci Jehova, ni tondu gutiri ungi uhana tawe mwathani. Twika wa kwambarario Jehova, aria matakui makumenye tondu wi Ngai mwega. Ni wega ino wa mwathani tucokia nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ni ihinda rĩa kũgoca mwathani nigetha tuone mawĩko ma Jehova. Haleluya.
Kimane no gani mwiko Igawala dele nyoro Akenala dele nyoro Adoniwe moko koryama
na kejibunane
Oh yes, asante sana. Moroto FM band neo tokere nao na darora thagona ne tha inya ikahetukia dagika 14 cio tuko. Mathaa ukimenyithio ni Aruna Aito a Meru County, arimi njorua amera, mashani, kahua, ona irio mithemba yothe. Meru maratuthikiriria kugerera 99.1 FM. 99.1 FM. Nairobi mpo Jumamothi no tariki 18 waithaka wake ne kumururuka kubuthuka muniko utoira gukiaga kumira thura ku part 2 okinya Homeland Lounge Thika Road ina mwingine atwaria hariria twarafa gathura njohero kururira kalenda ndogora tutende ogerera Pinokio ya maru ni mwana wa ndiamu ni muthe munene wa Dumo ya Moroto FM tunyitanire na Homeland Lounge Thika Road Ribo tukaihurirwo ni the one and only Waithaka Wajeni Karaiko Master Nekeke waheire Mayane mavataro mako Ina mwingine watwaria Ane mavataro mako Nige niugashemania na the super team ya Moroto FM tutogoretio ni Jogu wa Joroge Henry Kissinger Wakaridi wa Davy Kisangila mwenyewe Mutheke Hejo Jerry Wakanyuge Double J the DJ na Geige ni Dumo ya Moroto FM na Homeland Lounge Jumamothi no kuingira ni free Dinashara huwaini okinya nyoni gabe Mayane mavataro mako Nego tuma Ina kuvyuria Ina turege miaka See you there Nure dabe Tukagosha, tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte
na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona uki, ndirendona Ngai toyo ugaga na geka. Nitugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuoni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama akaigire na kuguru metha iguru. Tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ukega kigoro akanekera yasaka ekwero meya nekidukia werebabu na kwerekada. Haleluya. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakunguya wega wa Mwathani Ngai witu. Tuthathaiye Mwathani Ngai witu tucanjamukite na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona uki, ndirendona Ngai toyo ugaga na geka. Nitugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuoni mutungatiri. To ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake. Ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho. Arite nyama akaigire na kuguru metha iguru. Tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga. Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Enigo inana kayo kanene gose Waya kuna ndoa maleko malia mode Enigo bene ujoire mehia Nakadwa mwana hiyo dhamaki Enigo mono fafa Ndoa maleko malia mode Enigo tora gosa nyumba ini Sodwa ya derune woko sae Litwale kuru Ndiye wahonokirie Mwathani ini wajirie Roho Mũtheru atuĩke mũndũ thĩinĩ ahingũrire maitho makwa nĩkĩo ndambararia moko makwa ndĩiganĩra nĩ wega mũno Baba nĩ wa mawĩko marĩa mothe ini ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Rĩrĩa wahonokirie Mwathani ini wajiũrire Roho Mũtheru atuĩke mũndũ thĩinĩ ahingũrire maitho makwa moko makwa ndĩiganĩra nĩ wega mũno Baba ini ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ nĩgũcũrũraga theru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno Baba Sona ndũra mawĩko marĩa mothe ini ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ ndũra theru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku.
ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wagĩtire nĩwaigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagio mũwe na ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga kana mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wanatũrakei wananduĩrĩra maathani wanarekaga igũrũ rĩa mathĩna makwa rĩtwa rĩaku rĩrogoco ĩwanjũĩ kuma ndĩndaya maitũ na magai makũngĩngaĩra ũigĩraga na ndũcaragĩrwo ũkayohĩndĩra rĩrĩire ĩwĩhokeku waku no nyonaga ĩna mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ĩwĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera ĩna mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ĩna mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo anake moririo Jesu na makiuga anake moririo Jesu na makiuga busuguka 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 tena anake moririo Jesu na makiuga na iretu moririo Jesu na makiuga busuguka na busuguka busuguka tena moririo Jesu na makiuga aruri moririo Jesu na makiuga na tumia moririo Jesu na makiuga keni ebusuguka ebusuguka na ebusuguka na ebusuguka ebusuguka zuguka tena eni ebusuguka ebusuguka eni deinagira Ngai wakwa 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 matuko mapomoke Ngai wakwa
Ngai wakwa Igocaga Ngai wakwa Matuko Ini Ngai wakwa ndahotago Ngai wakwa ndahotago Ngai wakwa ndahotago Matuko Niĩ ngũtũra ndĩmũinagĩra Ndĩmũinagĩra Ngũtũra ndĩmũinagĩra Ini nĩwe watũhonokirie Nĩwe watũhonokirie Matukũ makwa mothe Inagĩra Ngai wakwa Ngai wakwa Inagĩra Ngai wakwa Ini haleluya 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 Ini haleluya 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 Ini haleluya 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 Ini nĩwe watũhonokirie Nĩwe watũhonokirie Nĩwe watũhonokirie Niĩ ngũtũra ndĩmũinagĩra Ngũtũra ndĩmũinagĩra Ngũtũra ndĩmũinagĩra Ini ngũtũra ndĩmũinagĩra Ngũtũra ndĩmũinagĩra Ngũtũra ndĩmũinagĩra Matukũ makwa Kanila mwĩgararage Jesũ witũ akirie gũcoka Mete toro nĩaraũe meciria ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu Kanila mwĩgararage Jesũ witũ akirie gũcoka Mete toro nĩaraũe meciria ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu Ini ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu Tũinũke ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu Tũinũke ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu Ikĩgarũrũka tũinũke Hallelujah. Sante sana gukore kwa Mworoto FM no tuthiete wega utukune wogoshi otore gukwirite umuthi turaturanira ngatho cito cia kiumia kiu kiri giothe kuma Monday Jumatatu tugathii uguo Tuesday Wednesday Thursday na cio muthi tugacituranira tukanengereria Ngai igongona ria ngatho andrakihoka atio nawe no agikorwo kia ndagika ciaku ciganona ukimwambararia no ukimucokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũkũ kwa Mworoto FM utukone wogoshi niĩ ngetwo njamba yogoshi Dr. Njoroge nĩngũkwĩrĩte atĩ mũtungatĩri witũ wa ũmũthĩ nĩarĩkĩtie gũkinya etagwo Reverend wa Karura wa Nyũtũ wa kuma kũrĩa Messiah Disciples International na nĩwe tũkĩrĩ nake ũmũthĩ kĩgongona-inĩ na koguo nĩndĩretĩkia atĩ we maũndũ maku nĩ magũgĩkorwo makĩrũmbũiyo
na njira njega no ko ihinda riri Kanyambe nguririkanie ati muthenya wa Saturday ni rucio muthenya wa Saturday rucio farafara ciothe na handi ndirenda unyite wega tondu ndakwirire thiri ni gukinya tene niguo nawe tugagikora kuu ukinyite no papasi ni mugakimukora ni augire ye niwe ugagikorwo hari agitigira maundu manyu ni mega Moroto FM tunyitanire na Homeland Lounge ni turakurehera ndumo nene ya kunogora mwiri ni Jumamothi no tariki 18 kure Homeland Lounge Thika Road ndumwano ekaringithio na ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Moroto FM ba ungega kigoro akanekera ile sakaye ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada haleluya tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakunguya wega wa Mwathani Ngai witu tuthathaiye Mwathani Ngai witu tucanjamukite na tuthie mbere yake tukinaga tukenete ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugagana geka ni tugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuoni mutungatiri tondari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo na thino na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru taru ni kore airitu maturaga mareganaga Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tondu dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no kuruga yakurehire mundu nigetha muteithanie muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band utuku wa uoshi Jehova Dr. Njoroge no igorocio ni tuthathaiye Mwathani Ngai witu tucanjamukite na tuthie tunaga tukenete igoco ni irio cia Ngai utuku wa ugoci muiritu no ko wina ciana ithano hinde ngi mutwaririe ukoragwo na kana kamwe tondu ni wahenio ni Njoroge Rafaeli one huthira Rafaeli ukarikia Rafaeli hau agakwenia agakwira kuringana na uria nguonaga ngamumuthuka nguonaga uhana cukari uria wari wa muhoroni tiga wa Mumias kama enigorogera Ngai wakwa enigorogera Ngai wakwa tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakunguya wega wa Mwathani Ngai witu o muthenya wa Friday bakoinera Jehova nyitanira na Dr. Njoroge na Moroto FM Band enidegosara Ngai wakwa wa uoshi asante sana ni ngatho gukuri kwa Moroto FM utukone wogoshi otoria ngukwereire ni ati tugicokereria
rigukorwo riri ihinda ria kiugo na dragithaka hoka wene we thagathagite wega niguo tugikorwo tukirika kiugo-ini. Kiugo giaku Ngai ni utheri wa gutumurikira o muthenya. Giki ni kiugo gia gutwikira hinya umuthi. Asante sana. Kigogona-ini etagwo Reverend wa Karura wa Nyuto, atungataga na kanitha wa Messiah Disciples International, niguo witagwo MDI. Ni kanitha mwega na mathomaga muthenya wa Saturday, na diretikia tondu akiri haha no agugitikira kunyite ogeni na tugithi uguo tukimenyaga kanitha wiha coke riu uturehere kiugo mbere ndayo bo tugeithie. Thengi muno ni ngatho Dr. Njoroge ni tondu wa ukona ni ha muthenya wa umuthi. Ngacokia ngatho muno kuri we na kuri Ngai witu na kuri Muoroto FM ni kuhe kanya gaka gauka kugana nawe kiugo kia Ngai. Ni njitagwo Reverend wa Karura wa Nyuto na ndungata kuria mwena wa Umoja 3 kanitha wa Messiah Disciples International Church. Tutungataga o muthenya wa rucio koguo twatikie mathaa manini tuingire muthenya wa rucio. Tuthomaga muthenya wa rucio kumagia thaa 3 nginyagia thaa 7 hau niho Ngai atwihokeire tukoragwo tukagana kiugo tukahoya ni tuonete Ngai witu agitwikira maundu manene na koguo ni ngukenda ono okirio hau tunyite mundu wothe ugikire mukure mwena wa Umoja ugeni agikorwo ndu na handu gathi rucio uka kanitha-ini na Ngai akurathime. Nducio ngi Dr. Njoroge jokerie praise and worship team ngatho ya guku ni majereire kuria kanitha-ini nginyiha muno ngiona wendo munene muno wao Ngai witu arotura marathimite na mekite maundu manene ari othe mokire. God bless them and God do them good. Ari muraturira kure muno wa TikTok ya Wakarura wa Nyuto ona nyugumira Ngai amurathime na mwike wega umuthi ni ngunda gwitikia Ngai ne gutuhuthira tondu ithu twikoragwo turi ocoro wa Ngai tukaria uri iguru ringienda tuge na kugwo ikara hamwe na ithuĩ no turane hamwe na ithuĩ ni ndenda gwitikia Ngai witu ne gukwariria hwaini wa muthenya wa umuthi. We uratuthikiria kwitukira radio ona we ngwire karibu sana na kure muno wa Facebook no Wakarura wa Nyuto, TikTok no Wakarura wa Nyuto, nyenda ciothe cio kinyaniria unginyona Wakarura wa Nyuto. Umuthi Dr. Njoroge ngwenda kwaria ciugo nini muno makiria na nini ngijokagiria Ngai ngatho tondu ni ngoragwo njui ajitite na ritana ria mahoya na umuthi ngwenda kwaria o kaundu kanini muno makiria ino ni parable twana thoma maita maingi muno makiria na twana mithoma ya hau korona ngirwo tuguthoma thiini wa Luke 18 ni kurigwo ni kitu kuga tondu ni umwe muno na ni anatarirwo ni andu aingi muno makiria no ngwenda gu concentrate na kavasi kamwe tu thiini wa ibuku ria Luke 18 muhari wa mbere ni ngerekano Jesu akoragwo akiheana na akoragwo akiheana ngerekano ya mutumia uria waroka kuri mutuaniri cira. But there is something interesting ndathomire hindi ndira koragwo ngigerera ibuku riu oro ringi thiini wa Luke 18 muhari wa mbere. Ingithomera kamuhari kau kamwe tu no njigwe wega kou noko tungwenda tukwa tukirora muthenya wa umuthi ni tondu wa mundu wi hau urathikiriria, mundu wi hau ukinyete muico, mundu wi hau unogete, mundu wi hau ona wiguaga ni ahunjia marahunjia agacenjia radio muno makiria tondu ndekwenda kuigwa undu wothe ukonainie na Ngai. We ni we ndenda kwariria muthenya wa umuthi. It is not yet done. Heka undu bati gukorwo gika we uraiga nie mwaka uyu wothe wa Karua ni hoete. I cannot imagine guka kunjira hoe ringi mwaka uyu wothe wa Karua ni anete indo ciakwa ni thiete katoloni ni ndihingite. I cannot imagine ukinjira ati hoe ringi. But there is something interesting ndratho mire thiini wa Luke 18 muhari wa mbere. Ndio kana ukinyite hau ni hode ni ibuku-ini ria Luka 18 twambiririe imwe nake Jesu akihe arutwo ake ngerekano ya kumaruta ati ni magirirwo ni kuhoyaga hindi ciothe mategukua ngoro. Hau noho ngwenda turore hau noho ngwenda turore ati ngerekano ino karugana gwaka tui muno ri ka mutumia uyu wathiaga kuri mutuaniri cira kuri mutumia uyu wathiaga kuri nigetha arihirio kiria enda kurihirio ri Biblia yatura ati niyo ngerekano ino yaheanirwo nigetha ndukaneke undu umwe ndukananoge ngerekano no ndiaheanirwo ni tondu wa undu ungi because prayer sometimes ni tiresome. Ni ukuhoya noge ni ukuhoya wiigua ta gutari maundu marekika ni ukuhoya wiigua aca Ngai ni ngwitire muno papa cia ngerekano ino kuheanwo na ni Jesu mwenyewe uraheana ameheanie nigetha we hindi wothe urigua karugano gaka ukamenyaga ndubatie kunoga hindi urathi ogweteithe witu. Ni kugeria kurora version itiganite cia githungu
ore cikugaga concerning Luke 18 verse 1 tondu kuna andu ingi muno manyandikagira nie makanjira nie wakarua ne nginyete muico ona ndingihoya ringi. It is very frustrating hindira wahoya mwaka mugima na guti kindu kiroka ni igua gukua ngoro hindira urona ati ni ne thiete kanitha mwaka mugima miaka 2 miaka 3 ndiri kindu ingionania no ngirora version ingi cia githungu thini wa Luke 18 ciugaga atiriri nake Jesu waheanire ngerekano ino so that you will not give up. It is very easy hindira mundu atara achieve kira renda ku give up. Yes. Nini ngudurikanage hindi ciothe ngerekano ino yaheanirwo nigetha nduka give up. Ingishuga nigetha nduka quit, nigetha nduka igwe we discouraged, nigetha nduka lose heart, nigetha nduka faint. Ngerekano ino yaheanirwo nigetha we hoete ugakinya muico uhoe ringi na ringi na ringi. Ningwenda kwariria ciana cia witikire ciroga ni wakarura neginyete muico. Ni wakarura ni hoete muno makiria. Ciana icio cia witikire nicio ndoka guciririkania muthenya wa umuthi ati ngerekano ino ndiaheanirwo ni tondu wa undu ungi. Aca Biblia rauga wega muno hari rwimbo makuinaga ngumathikagiriria ati ciana cia Israeli ciakira mukiro uri ungi ciahandire ihiga no horo cio gikiro hau nigetha tuike kiririkano nakio kiugo giki kiaheanirwo nigetha gikuririkanagie maita maingi ati ni uhuthu ukinoga ni uhuthu ugikua ngoro ni uhuthu kiuga nie ndikwenda uhoro wa mahoya ringi ona ni uhuthu gitiga uhonokio uge asa ni Ngai uyu twaranite nake miaka ino 5 ni uhoro wake ni ndakinya muico no ni ngwenda riria yothe waigua to kunoga ukaririkanaga ngerekano ino yaheanirwo nigetha ndukaigwe we discouraged tarekenjeriria andu acio mainamite ngoro ni mundu gutwo Dr. Njoroge ndanaine magoro ndaingira mtandao ini ndakwa ni muhunjia arahunjia ngamuhituka muno na ihenya muno ndikwenda kuigwa ria raiga ni njui andu ni makinyaga hau and especially hindo twite Ngai niwe mwihoko waku na ndu gutiri kundu kungi uyu ngithie na Ngai age guka hindira uramubatara mundu ni aiguaga akuite ngoro no ngerekano ino yaheanirwo nigetha ndukana kue ngoro ngerekano ino yaheanirwo nigetha hindi uraigwa to gukua ngoro ukaririkanaga ni kuri mutumia waroka kuri mutuaniri cira na njuga kaingi na ciugo ici ni ndokagira mutumia uyu ni guthiathiaga I want you to imagine agikorwo ni guthiathiaga athiga cuguri ciake cia rucini agathi nigetha arihirio we urakinoga ni undu wake uretikira gukoma ni undu wake na hindio kindu kimwe kana itharaita rimwe menyete ria shaitani ni tondu endaga hindi riothe twi bara-ini tukue ngoro shaitani ndatwagithagie kindu kingi kana gutiri itharaita ringi ri hinya ria shaitani ta hindi ria wakua ngoro hindi ria wakua ngoro niguo ugaga ni ndikwenda uhoro wa Ngai uyu ni ndikuroka haria ndokaga ni ndakua ngoro na muturire uyu ndikwenda gutura ringi naguo riandiko riri rikiandikwo na Jesu akiheana riandiko riri aheani nigetha ndugakue ngoro ni kuri watiukaga hindi ya mundu akua ngoro tondu for one hindi wakua ngoro nduhoyaga ringi na nikwenda guthikania ukarugano kangi ke thini wa thamaki wa mbere tui muno makiria ga atumia aria eri aria uria wakomeire mwana agicenjanirie mwana reke ngwire kaundu karia kahanikaga hindi ria wakua ngoro uga ndukuhoya ringi Biblia twiraga ati mutumia atumia aya ni gukoma makomete umwe agikomera mwana wake no cio ngi ndagikomire mwana wake agicenjanirio akomete. In both cases atumia ni mari toro in both cases ni makomire no ugwati munene ni hindi ugakoma mahoya-ini ukorwo we kiria Ngai arakwihokeire ni wakiuraga gitigacoka muoyo ringi ugwati munene hindi ukanoga ugenie ni ndanoga kuhoya ukome kiria Ngai akwihokeire gikue Ngai uyu wacenjanirio mwana tondu uyu wacenjanirio mwana ni agicokeirio mwana wake no riria ugakoma toro Ngai akwihokeire ministry ukome toro wa mahoya mamiurage ndikana coka ringi twiragwo mutumia uyu wakiuga kana ni gake muico ahiru mutumia uyu ungi githitiguo akirwo bethi ugathike gwaku uguo niguo toro wa kiroho wikaga ni kuri andu maheagwo cio mathi makathike na nikio ndoka gukwira muthenya wa umuthi we uraigwa kihiko giaku gikonogetie muno makiria we uraigwa biacara yaku ikonogetie muno makiria tutigwetikira guthi gucithika no tukwarahuka tuhoye ona riria turaigwa ngoro citu ni cihinyiririo muno makiria ona riria turaigwa tutire na ciugo tungira Ngai I know the pain ya mundu wetereire rimwe mundu ni athiaga koria Ngai ngukwira atia riu ndoka ngukwira atia but ono takinyete hau ni njiraga mundu rimwe thii wira Ngai tu ni ndoka ikoyo ngienda nani augaga ni iguaga nginya mahoya ma ngoro citu undu uri ungika muru muno makiria ni gukua ngoro na yo ngerekano eno yaheani ona ndiguthoma muhari ungi just Luke 18 verse 1 dirikanaga ngerekano yaheanirwo for you never to be never discouraged
nigetha rĩrĩa waigua niĩ nĩ nogire mũno makĩria ririkanaga ngerekano no yaheanirwo nĩ tondũ waku hĩndĩ ĩrĩa waigua niĩ nĩ ngwenda gũkuiti ũhoro wa mahoya it is very discouraging mũndũ gwĩtwo Dr. Njoroge nĩ kwĩna andũ mambĩrĩirie mwaka thikũ 40 makĩhinga thikũ 40 na rĩu nĩ twarĩkia tũrete kũrĩkia thikũ 365 ũngĩmera monanie kĩrĩa menakĩo matirĩ mundu ucio ngimwira ati mwaka ukite tuthii thiku 40 ningĩ akahoye ni akwaga gitumi gĩa guthi kuhoya no ndi haha gukwira atiriri gia na gitumi ni njiraga andu kaingi na kaingi ni cine ciugo Ngai ekirire ngoro-ini yakwa ni ndimeraga ona ungihanda muti wa avocado muthi rucio ndukagetha avocado ona mwaka ucio ungi ndukagetha no umani ati he kindu wikite gia na gitumi gĩa kuroka mbere-ini ya Ngai ona rĩrĩa ũraigua ndũkwenda kuroka nema hoya no hoya utegũtigithĩria Biblia yuga atĩ nayo ngerekano ĩno yaheanirwo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa waigua ta ũkũnoga ũkaririkanaga Ngai nĩ amenyete Jesu witũ nĩ amenyete mahoya nĩ manogagia mũndũ nĩ amenyete nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akaiga niĩ rĩu nĩ ndakinyie mũico mahoya ũiyeye wakwa ndũkanetĩkĩre gũkinya mũico ndũkanetĩkĩre kwĩrwo we wĩyoere mwana waku ũgathike andũ arĩa meragwo mũtumia ũyũ ndakwĩra atumia acio erĩ marĩ toro no ũmwe wao nĩacokeirio mwana ũngĩkoma mũno toro wa mahoya nĩ kũraga ũraga kĩrĩa Ngai akũhete Biblia nĩ yugaga wega mũno atĩ na rĩguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ toro andũ makomire mũcukani nĩ okire akĩhanda mbeũ njĩru thĩinĩ wa ngano ndũgetĩkĩre caitani oke akũhandĩre maũndũ moru gũtiramakania kana ndũrona results no niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya na ihinda rĩa Ngai rĩakinya Ngai no agatũma mahoya marĩa mothe wanahoya monekane gũtiramakania ũrĩa mekuga mũthenya wa ũmũthĩ na rĩmwe reke ngwĩre Dr. Njoroge tũkoragwo nĩ kũhoya tũrahoya na Ngai akamenya kĩrĩa tũrahoya no agakĩharĩrĩria njukana wanona gĩtĩ gĩgĩthondekwo kana kabati gĩthondekwo kabati ĩyo ndĩngĩrutwo harĩa nja igũrũ hĩndĩ ĩrĩa yagathĩkwo mbaũ gĩtĩ kĩu gĩtingĩrutwo harĩa nja gĩkagũrwo o hĩndĩ ĩrĩa kĩagathĩkwo makoconi gĩtĩgĩra inatayarishwa inatengenezwa hĩndĩ ĩrĩa yathondekeka wega hau nĩho mũgũri akĩoyaga agakĩ-display mahoya ma andũ angĩ Ngai nĩamaiguĩte no gũthondeka aragũthondeka nĩgetha rĩrĩa akakũ-display andũ nĩ magakwenda andũ nĩ magagũtĩya ona nĩ kwĩna andũ maugaga niĩ Ngai ndũkareke amenyekane wĩini-inĩ wehorera Ngai no gũthondeka aragũthondeka thiĩ na mbere na kũhoya rĩrĩa agakũruta ũguo kũ-display andũ nĩ makamenya harĩ kĩndũ Ngai athondekaga nĩ harĩ wĩra Ngai arutagĩra mũndũ ũyũ niĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe wĩrungura mũgambo wakwa na ũmũthĩ ngwendaga tu o kwarĩria andũ aya maraigua makuĩte ngoro andũ aya maraigua tondũ andũ aingĩ nĩ manyandĩkĩire mũno Dr. Njoroge makanjĩra niĩ wakarura mahoya matirutaga wĩra tareke ngwĩre mahoya nĩ wĩra nĩ ũrutaga wĩra andũ arĩa othe harĩ hĩndĩ ndakuĩte ngoro mũno makĩria na ngĩũkĩra ngĩra Ngai ndanaigua andũ makĩina ũhoro wa mahoya na makauga Ngai titũ kũhoyaga makaria ũhoro wa hinya wa mahoya makaria maũndũ maingĩ live alone na arĩa mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ andũ acio matingĩkorwo makĩhenania he kaũndũ moĩ gaku koguo ndigwĩtĩkĩra gũkua ngoro ngũhoya na wĩtĩkio wa andũ aya mainaga makauga Ngai nĩ ũnjokeirie mahoya na koguo onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra wakarũ ũranjĩra hoya nĩ thikĩte mwana wakwa nĩ ndamũhoire mũno ahone ndahonire ngũkwĩra hoya o rĩngĩ nĩ harĩ gĩtũmi na rĩmwe mahoya na njĩraga mũndũ rĩmwe mahoya nĩ ithuĩ mathondekaga rĩmwe mahoya hĩndĩ twarika kũhoya mũno matũheaga patience matũeheragĩra marakara matũmaga tũmenye Ngai na njĩra ya mwanya na niĩ nĩ njĩraga andũ kaingĩ o ũrĩa ũrĩikaraga ũkĩhoyaga mũno makĩria nĩguo kuhagĩrĩria Ngai witũ na ũrĩa ũkũmũkuhĩrĩria noguo ũmenyaga ũnene wake ũrakua ngoro nĩ kĩmwana witũ yakorwo mũthenya wa ũmũthĩ yakorwo mahoya macio nĩ he rĩmwe Ngai roho wa Mwathani akwĩraga ũthi fasting ũgacoka ũkaririkana ũromĩte fasting last week na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkire ũkaigua aca niĩ nĩ ngũrĩa kaingĩra fasting ĩyo akorwo roho wa Mwathani nĩ akwĩra tiga gũkua ngoro nĩ mahoya Ngai no egũka na oka andũ nĩ makerirĩria Ngai waku nĩ ngwenda matukũ marĩa mothe ũgũtũra tiga ona kũririkana rũgano ruothe ririkanaga rũgano rũu rwaheanirwo nĩkĩ gĩtũmi kĩa rũgano rũu rwaheanirwo nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Jesu nĩ amenyete andũ aya nĩ magũkua ngoro Jesu nĩ amenyete andũ aya nĩ ũhũthũ mũno makuit andũ aya nĩ ũhũthũ mũno maikie moko andũ aya nĩ ũhũthũ mũno mateyanĩrie akĩmahe ngerekano akĩmĩra nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe na mũtumia ũcio nĩ aroka kũrĩ mũtuanĩri cira na mũtuanĩri cira ũyũ Biblia yugaga nĩ aregete in fact nduga atĩ nĩ athugundaga kũmwĩkĩra Biblia yugaga nĩ aregete nĩ atuĩte matua ma kũrega tondũ one ndetigĩrĩte Ngai
number 2 ndatigirite andu koguo ngoro-ini yake ni aregete na kugutire hindi akanegera mutumia kihoto no Biblia ni tuonagia mutumia warokaga hindi ciothe kuri mutuaniri cira na muthenya umwe akinoga akiuga atiriri mutumia uyu ni ngumuhingiria nigetha atige kuroka haha hindi ciothe. Ngai witu ni Ngai just. Ngai witu ndanginogio niwe. Ngai witu ndangikinya handu ugate ni ngukuhingiria nigetha ndukarokage haha. Ngwiciragia horo wa mundu gwitwo Hana. Biblia kuga ati Hana athire muthenya umwe akirira akigirika kigongona-ini ndungata ya Ngai ikiona tari kunywa nyuite koroni atigite guthi kuroka hau which means kirathimo kiria eri arekereirie ndangiakirekereirie roka hau na maithori macio maku ona utuku wa umuthi ni ngwenda hoye ona rucio ni ngwenda hoye ona ru rungi ni ngwenda hoye undu umwe njui ni ati Ngai ndakareka tukome mbirira-ini atatucokirie mahoya maitu thiini wa Thaburi yugaga ati namo maithori maria mothe twanarira ni magathimwo uguo niguo Biblia yugaga thiini wa Thaburi Ngai ti muria nguru ndakareka tuhande thiini wa thi ya kiroho ndakareka turire muno makiria acoke tutigie uguo Ndumwe njui ni ati wewe rungu rwa mugambo wakwa ni kuri ihinda rirakinya na ihinda riu rirakinya Ngai ni akonania mahoya maku ria mekite he muini wainire ihurite ni roho mwathani akiuga atiriri ati utumaga hituke andu makarigo ndiragereire kungi mahituka ni ungituika mundu muhoi muno makiria andu marigago uyu araumireire ku but there is something you are doing behind ni hari kaundu kangi urekaga mundu ngetarekaga nema gera andu na ninjiraga andu kaingĩ ona kũrĩa kanitha-inĩ ngũciria ciugo ici ndĩcicokete maita maingĩ mũno ndĩmeraga mũndũ ũrokete mũgũnda na mũndũ ũtarokete mũgũnda matihanaine Njoroge no tũrarĩre hĩndĩ ĩrĩa we ũkũroka mũgũnda ũthiĩ ũrĩmĩre ũhande mbembe na niĩ njikare haha ni chat tũinũka nĩ tũkũrarĩra ithuothe no we he kĩndũ gĩaka nĩ itaneka ũguo nĩguo mahoya mekaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ya ũkorwo no onekane ta hatarĩ kĩndũ kĩrekĩka but one day Mungu atafanya watu washuhudie na gutire kindu frustrating ta hindira we brotine wene wewe igika wikaruka muno wene wewe igika kihoya muno wene wewe igika githikanitha muno makiria ona andu ni makwiraga we na we ni wahonokire muno hindira we opportunity cia gwika maundu mangi na ndurameka na gutire kindu kirahanika let me tell you a day is coming rĩrĩa Ngai waku akonekana ngerekano ĩno yaheanio nĩgetha ndũgakue ngoro ndoka gũkwĩra ndũgakue ngoro ndoka gũkwĩra nĩ tũrike biũ mahoya-inĩ tondũ mũthenya ũmwe Ngai witũ nĩ agatũigua na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ ndarĩagĩra ciana ciake ng'ũrũ no agatũcokeria mahoya maitũ ndakwĩra version itiganĩte cia gĩthũngũ ciugaga ngerekano ĩno yaheanio nĩgetha ndũgatuĩke discouraged Njoroge mũndũ ũngĩtuĩka discouraged ndũngĩroka haha mĩtambo-inĩ Efio ungituika discourage niho mundu andikaga marwa ma resign magutiga wira quit na koguo version ingĩ ciraugaga ngerekano ĩno yaheanirwo nĩgetha andũ matiga quit ngerekano ĩno yaheanirwo nĩgetha ndukaigua ati I want to give up so many people wame give up na maombi na nĩngwenda andũ mehũge tondũ tũratũra matukũ ningĩ ma ũgwati maria ahujia na heani akirira ni ingi muno makiria mundu arokira muthenya umwe akoya ka video TikTok akuga mahoya matirutaga wira ni ndaneka njiraga mundu wakorwo wekaga uguo na witikio kuma ngoro-ini yaku Ngai ti muria ng'ũrũ motive yaku yari iriku if you are really praying from kuu thĩinĩ ngoro-ini yaku Ngai witũ ti muria ng'ũrũ Ngai witũ no arĩ gucokeria ndugathikiriria arĩa maugaga mahoya matirutaga wira the witness wa mahoya nĩ marutaga wira na twina andũ aingĩ mũno nginya mandĩko-inĩ matwĩrĩte ũhoro wa mahoya marutire wira ũmũthĩ nĩ ngwenda ũtanakoma thiĩ wĩre Ngai kaũndũ kau kugĩte ndũkũmwĩra thiĩ turie ndu Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya yes in Jesus name Hallelujah. Amen. Etagwo Reverend wa Karura wa Nyuto na ngwenda tu ona wewe hau witikira wetu mweke umwe no muthi ndugetikire gukomota hoete mundu in fact kwambiriria mahoya mundu no kwambia atire training mundu aba gutwaro no kuhingurira Ngai ngoro yaku na nini njiraga andu atiriri tondu Njoroge some of us twanakorwo in all situations wanathi mbere-inĩ ya Ngai nginya ukaga ciugo kĩmwĩra niĩ rĩmwe nĩ njĩraga andũ ikara gĩtĩ-inĩ ũguo niĩ nĩ njikaraga ũguo gĩtĩ-inĩ ndaigua ndirĩ na ciugo ngũmwĩra ngamwĩra Ngai witũ nĩ ndoka we nĩ ũnjũĩ ona rĩrĩa itekwaria we nĩ ũnjũĩ rĩu rora ngoro yakwa kana ngamwarĩria ũguo ndĩramwarĩria nĩ twakĩrirwo mahoya ningĩ no nginya ũrikĩre sometimes to nginya ũrikĩre ũguo twabundithirio atĩ no nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩrikĩra sometimes nĩ ũgĩaga na conversation na Ngai ũkamwĩra Ngai niĩ ndĩrabatara gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na ndiũĩ na rĩrĩa waigua ũkũremwo nĩ kũhoya rĩmwe mũndũ nĩ ahoyaga kera Ngai he neema ya mahoya gũtirĩ mũndũ gũtirĩ kĩheo kĩa mahoya
Otire gift kwiragwo ati ni gift ya mahoya yeah gutikoragwo na gift ya mahoya ni gutuitwo mundu atuaga itwa kuma ngoro-ini yake ati nie ni nguhoya na wona wahoya Ngai witu ni agucokiria mahoya Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni mwega guthoma karugano thiini wa Luke karia gataragiria uhoro wa Jesu hindi ria umite kirima-ini na ikora rutu wake makigerera main storm Biblia yugaga ati Jesu ni abangite kumahituka uguo niguo Biblia yugite he intended to pass them no hindi ria onde mekihuka-ini akimarora akikorwo Jesu witu no akore andu mekihuka-ini amathikiririe na amarorere onawe Jesu witu no ariuka na ndaraikara in fact ndiraigua ta ndumitwo ni tondu wa mundu ukwendaga gukuici ndiraigua ta ndumitwo ni tondu wa mundu yukuga ati ndikwenda kuhoya ringi we niwe ndumitwo ni tondu waku ngwire ndugakue ngoro aca ni njiraga ndu ndiukana wana andu aria menjaga thahabu utigiti igutha rimwe tu na riu rimwe tu hau niho uranogera aca tiga gwitikira kunoga ririkana ngerekano ino yahenio ni tondu waku riria riothe waigua kunoga ukaririkanaga ngerekano iyo Jesu aheanire ndaheanire ni tondu wa mundu ungi aheanire ni tondu wakwa na ni tondu waku ni undu wa gitumi kiu mundu gwitwo Dr. Njoroge niguo ndimaririkanie kuria tukoragwo kanitha-ini na njoke tukihoya hamwe nao no mahe namba ya thimu na ndimahe namba ya thimu mametiria muno eni na ngugiciria ni angikorwo he mundu wi hau uraigua ta toy kuhoya ta kinyite muico ta thiku ici tari na neema ya mahoya ni no ndimwihoye oke kanitha-ini if there is something hotaga gwika ni hotaga gutwara mundu jani ya mahoya nema I know that for sure. Yes. I know that for sure. Dr. Njoroge nini njokanagiriria andu makirima magana matano ngamatwara kirima makahoya. Wow. Na ndimatwara kanitha gwakwa. Yes. Na twarikia ndioyaga namba ciao ngendaga anything. Ni njiguaga ati he kindu ndekira mundu ucio na nĩnyonaga andũ angĩ makĩnyandĩkĩra Facebook nĩ kũrikana hĩndĩ twari kĩrĩma-inĩ tuthiaga haha Kiambu nĩ kũrikana hĩndĩ twari kĩrĩma-inĩ ndahoire ũndũ ũyũ Ngai akĩwĩka gĩtũmi kĩrĩa njĩkaga ũguo nĩ tondũ nĩmenyaga na nĩnyonete Ngai agĩcokia mahoya. Amen. Ni ndi umwe wa andu aria ingiuga ati hari nie wi Ngai na ni ngui ona andu aya angĩ othe mangĩigua kindu kiri Ngai hari nie wi Ngai na ni ngui because nĩnyonete macokio ma mahoya maria twanahoya na koguo angikorwo wi hau na ndwina na neema ya maombi wi hau na nduraigua to kuhoya wi hau uthia kuhoya ukahoerereka ona ni kwina andu mathia kuhoya megatagati-ini makamakio ni kinyamu that is for sure ukaigua kena kiki princess tu kirakumakia kana ukaigua hindi uhoyete ukaigua ta he mundu woka kuria maitho ucio ni shaitani wekaga uguo nigetha agatinia raini yaku no ngituiria undu ucio hanika hindi ria waigua ni gupenya urapenya biu ukaigua he hena mundu ukahinguria maitho riu mahoya maku magakorwo mati ni watuika distracted handu koguo angikorwo wi hau na ni uremagwo ni kuhoya angikorwo wi hau na ni uraigua ati ninahitaji neema ya maombi na ni ngwenda kwariria andu mahoyaga tene na thikũ ici matirahoya ningĩ nĩ kũrĩ na ataki cikoragwo na andu cikoraga andu aria mahoyaga ugakora ati mundu ni ahoyaga tene no mundu ndarahoya it is not normal icio ni ataki cikoraga mundu na niĩ njiraga mukristiano wothe riria waremwo ni kuhoya believe me you na maundu maku magikorwo magithii wega atia hari o handu makahitana ndakwira andu aya eri ni kuri mundu wacenjirie mwana na ni kuri mundu woragire andu acio eri tondu mari toro nema toro waku ndukanorage kiria Ngai akuhete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na koguo angikorwo wi hau no wende tuhoye nawe na niĩ nĩ njiraga kristiano tigai gutuika kristiano aguta tamakani ukoraga mundu ekayorera njira rev niombe niko hapa tu nimelala niombe hapana kuja tuombe pamoja na wewe Yesu alifunza wanafunzi wake kuomba na mahali nao no amafundithirie kuhoya tondu nioi bata wa mundu kurugama ithenya riake na kuhoya ni angiamerire ndikumafundithia kuhoya tondu ni ndi Jesu ni ndimuhoyagira hindi ciothe no ni amafundithirie kuhoya ni njitikitie mundu kurugama ithenya-ini riake koguo angikorwo wi umoja angikorwo wi Kayole angikorwo matura maria mothe maturigicirie ona angikorwo wi Kiambu angikorwo mundu umaga haha agathi India gwetha ndagitari amuhorie mwiri na gutire kindu gwitio na gutire kindu urarihio then you need to come tuhoye hamwe nawe namba yako ya thimu na ni njoyaga na ni yakwa nugu athura tu uhuriro tuku muno ni njiraga mundu nyandikira ka message ni gukuhurira thimu namba yako ya thimu ni 0722 761 741 0722 761 741
1 iyo ni namba yako ya thimu wahurira ni tukuhoya hamwe nawe na ni tuonete Ngai agituika maundu manene we uroria kanitha ukoragwo wiko ukoragwo iharia mwena wa no nduga kihura tha ici mwana witu tondu nduga kihura tha ici no tukinayo live ni tu na ndumenda kugeria iyo ndaneana niyo iyo ndaneana niyo live itu ni gugitinio kuria kungi no hatikiri thina haithuru ndukamake ona Jesu no kire na toma maheri ingi namba yake ya thimu ni 0722761741 na ndamahe yakwa iyo ndiragwo ni secretary Asha iyo yoyagwo ni nie na woka haria kanitha-ini ni ngukena ni nyonete tukihoya na Ngai ageka maundu magegania in fact Dr. Njoroge gukugira ni nguririkana hindi ndaumaga wira ni kurike ndirarikia na ngihurirwo ni pastor wariho akinjira atiriri I think ndio niguo ndakoretwo ndambiririe ministry akinjira atiriri mwana wakwa ni ndenda ukihoere mwana wakwa mwana wake ai na irima ngoro na ni kuririkana ngiinuka ri ndingari ni ndarigirwo ria ngimwira tondu riria atiriri ni ndeciragia andu ni hiyo makorwo nacio Ngai riu ni ngumuhoera ati but I had a voice telling me we ukuhoya na nihoni let me tell you na gukwira toria Ngai aturaga muoyo okire na kana kau gake kari na irima ngoro andu aria mari kanitha ni monire na ngihota tithu twitongoragio horo wa shugure tukugari yuga mwana ndegwe operation and let me tell you the truth mwana ucio ndekire operation athire thibitari akirogo ningi kalima kau ni kanyiha na andu ni masurvivaga na kalima kanini a true story what am I trying to tell you nie ni njui uria mahoya mekaga nie ni njui uria mahoya mekaga ndi muire wa uria mahoya maneka ona muturire-ini wakwa ni ngoragwo ndi product ya answered prayers koguo akikorwo wi hau ukatuhoya hamwe nawe uka kanitha-ini 0722761741 kanitha wi hare umoja nona wakinya hare umoja 3 wakinya umoja 3 ona ngiuria andu acia nduthi omoria Reverend Wakarura akoragwo ku ni agukuonia ukuhituka ukugera Kagundo Road uketu ukinye stage etagwo umoja 3 kana uri umoja 3 hospital no ndikwenda wikuruke muno tondu wi hau barabara-ini ti handu ngiura wi hau barabara-ini ungiuria kanitha urakirwo mweru hau ni gukorwo gitwira na no ngwire Dr. Njoroge kanitha itu twawakire na mweri umwe na twawakire tari na mbeca twawakire na witikio na mahoya so I know what prayer can do what prayer can do uka kanitha-ini Ngai witu ni agukurathima na Ngai witu ni agugwika wega ukienda kufuata nyenda-ini cio kinyaniria jitagwo Wakarura wanyu tukundu guothe ti Reverend ku Facebook ni Wakarura wanyu tu TikTok ni Wakarura wanyu ni mahota kukicaria riku ngoragwo ndi Wakarura wanyu tu Reverend mahota gucaria Rev mage riku wanyandikira Wakarura wanyu tu ni gukorwo ngiona inbox ya TikTok inbox ya Facebook ni njokagia angikorwo ni unyandikire bata waku wothe he mundu kiandikagira mundu hai wanyandikire bata waku wothe ri mimi nitajibu rimwe tukuona ihinda itu muno makiria tondu pero ura gukwira hai umucokeria akuri umeshindaje umekulaje it is good rira urandikira mundu ukamwandikira bata waku wothe na Ngai ni agukurathima tutikina tuhoe tafadhali ni ndu ni njui mathani mathite muno tutikina tuhoe muthamaki mwega Ngai weiguaga no gacokia mahoya ni twagucokeria ngatho utuku wa umuthi thengi ithe wa kigongona githeru ni tondu ni ukoretwo wi hamwe na ithui ni utumenyereire muthamaki mwega mwaka uyu wothe ithe wa kigongona githeru na riu ukirie guthira baba witu ni tukuonete ni utuhete gia kuria gia kunywa muthamaki mwega ona gia kwihumba Ngai wa aria mari muoyo ni twagucokeria ngatho na twakugatha muno ithe wa kigongona githeru ithe witu baba mwega ni ukumenyaga muthenya wa umuthi tugukorwo guku Ngai ndahoera mundu wothe wirungura mugambo kwa mesia mwega uyu kinyete mwathani bezowari uyu mwathani arauga ndakahoya ringi baba mwega uyu mwathani akuite ngoro Jehova Ngai ni undu wa magerio maria mamukorete muthamaki mwega muririkane no mwikire hinya baba aria arwaru muthamaki mwega maririkane no mahoni ithe wa kigongona githeru aria matare na kiakuria mwathani oro watagia kunyitha wa kigongona githeru egithetiwe waheanaga mana muthamaki mwega itikira kumaririkana ithe wa kigongona githeru itikira kumahegia kuria na gia kunyitha wa kigongona githeru ari othe mwathani moretwo ni hinya baba mwega ugaga wigocithagia hindi o tutari na hinya ithe wa kigongona githeru itikira kumaririkana mesia mwega itikira mwathani kumacokeria hinya wao baba witu na wona weka uguo ngumo ngathuri na gitio ciothe ni ciaku itikira baba kuririkana oro gataya mwathani marauga maririkana no finances ciao ithe wa kigongona githeru we niwe wonagia mwathani wira moko maitu murutira wa wira baba witu we niwe ugite ni urirathimaga wira wa moko maitu we niwe twathagiria kuri utonga witu uri ithe wa kigongona githeru
githiru ndakihoera mundu wothe wirugura mugambo wakwa itikira kumarathimira mwathani wira wa moko mao mahe finances muthamaki mwega na wona weka uguo yawe witu no tukugoca na twambara ritwa riaku aria matari mawira Ngai ona uni ndamaririkana itha wake gongona githeru mahe mawira baba witu na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku itikira mundu wothe wirugura mugambo wakwa Ngai kumuhe neema ya mahoya nitwitwanageria kuhoya tukaremwo baba witu nitwitwanaga ciugo cia gukwira itha wake gongona githeru itikirie mundu wothe wa andu makurie muthamaki mwega umuhe mwathani breakthrough ya mahoya itikira mwathani riria aturia ndugu kuhoya mwathani ati ni ukumuigwa baba na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku itikira itha wake gongona githeru makaruta wira Ngai mwega ni kwari ndungata yokire kamaririkani uhoro wa mahoya na ni monete macoki ma mahoya mao ungigeka uguo muthamaki mwega no tugatia ritwa riaku na twahoana macio manini itha wake gongona githeru tukimenyaga ona maria twanagweta ni umoi na ni ugutuhingiria na ni wega-ini waku na amurugue mesia yashua twahona twacokia ngatho amen amen and amen. Asante sana. Tukirikia mesia yashua ri yes. No Yesu Kristo. Amen. Amen. Nĩ ngatho. Etagwo Reverend wa Karura wa Nyuto na asante sana Ngai akũrathime mũno nĩ gũka na gwĩtĩkĩra nĩ ndamenya nĩ no sacrifice nene na njega ya gũgĩtĩkĩra gũka gũgĩtungata andũ aya Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũndũ gũkuĩte ngoro nĩ twamenya ikinya rĩa mbere nĩ ũkĩra ambĩrĩria na mahoya no na angĩkorwo ndũ ũyũ kũhoya atĩa hoya Ngai agũteithia kũhoya. That is so true. Yes. That is so in order. No neraga Ngai ndeithia kũhoya tondu Biblia yugaga atĩ roho mutheru ũtũteithagia kũhoya meciria ma Jesu na meciria ma Ngai koguo roho mutheru no we meciria ma Ngai na nĩ atũteithagia kũhoya meciria ma Ngai koguo kondu ramenya ũrĩa kũhoya ira Ngai roho waku nĩ andeithie kũhoya na Ngai nĩ agũgũteithia. Ngai akũrathime na gwĩke wega tucemani rũciũ kanitha-inĩ rũciũ tugakorwo kanitha-inĩ na kanitha itu nĩ njui aya no makĩrute wĩra arĩa mokĩte ndĩgĩkoragwo atĩ na maũndũ maingĩ nĩkĩ ũrauga aya ndakĩrĩ replace nĩ hota nĩ he andũ makona rĩrĩ mwangiona we rũgama harĩ no yaku ndũĩ no ego nawe ũgakĩruta wĩra manjĩra nĩ maindire mũno magĩtũma tũine wega mũno makĩria nĩ kũndũ maiguaga kanitha ga thabatũ tuma geciria atĩa ta makatũtikwo maũndũ ithuĩ tũcerere na rĩu watũcerera nĩ ũkuona Ngai yes koguo no rũciũ kuma thaa ithatũ nginya thaa mũgwanja niĩ nĩ njĩraga mũndũ guthũka ũhoe na ũcio ũcoke ũthi wĩra no andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ mathiaga wĩra magatithe wĩra matekwendia ndũkĩmbe guthũke warie na Ngai nema utige kuhana ta andũ arĩa marokire matindi ũtukũ mũgima matekuona harĩa megũtega thamaki no rĩrĩa Jesu okire rĩ magĩtega nĩ harĩ thiri ĩkoragwo harĩ spend mathaa na Ngai nĩ atũmaga mũtũrĩre waku ũhũthe na mami wa Jesu akĩrĩkia kwaria augire atĩrĩrĩ ũrĩa Jesu ekũmwĩra mwĩke ĩkaga iguo mũtithiaye mũkori ũrĩa Jesu arenda na mũtũrĩre yanyu ĩkamĩkĩra wĩra wanyu ũkorwo easy. Amen. Wow, what a night. Nĩ mwathiĩte ngwĩre kũhanaga tarĩ Sunday nĩ andũ monaga atĩ meciragia kanitha wa Juma titũra tũthomaga kiumia by the way na tigani harĩa tũiyũrirwo nĩ mabiacara mũno rĩ niĩ ingĩthomaga kanitha kũndũ kũu tondũ gwatirĩ different onake na nĩ twarathimirwo mũno mũthenya ũcio na by the way nĩguo twatũngania na andũ arĩa aingĩ mũno kumbe andũ moragia kanitha Saturday nĩ yarĩ mathiĩ magathome twatũngania na andũ angĩ tũtereganĩte gũtũngana nao kanitha ĩyo na tũgĩcokia ngatho nĩ kanitha mũthaka mũno ngũcia nĩ ndakwĩrire ũguo na tũtieciragia kũhana ũguo rĩu na Ngai ateithie mũno kanitha ũcio ũthi na mbere na gũtherema kiwanja kiu kĩngĩ manengerwo wongerereke nĩgetha rĩrĩa twathiĩ kũu nĩ ngũthiĩ rĩu sawa tũtigaga gũtiga no nginya tũgathiĩ nĩgetha tũgatungatĩrwo nĩ ngatho thengi nĩ twarathimirwo mũno asante rĩu nĩ rĩa gatatũ mwarathimirwo mũno asante Reverend Ngai akũrathime mũno na thengio asante sana na ithuĩ ndĩrenda rĩu tũcoke rĩu twĩ kũrĩa kwa Muoroto FM band obreda nĩ thaa ithano ĩkahĩtũkia ndagĩka 10 cia ũtukũ na gũkũ nĩ kwa Muoroto FM gakĩhoka atĩ onawe kiugo nĩ waigua mathaa ũkĩmenyithio nĩ aikari a Murang'a County gũkũ maugaga ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ mĩtambo nĩ 94.6 FM 94.6 FM Muoroto FM Mtaboni 98.1
twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ungega kigoro Akanekere ile sakae Ekwero meya nekidukia Wele babu na kwelekaga Hallelujah. Tukagosha, tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tũthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩndona Ngai toyũ, ndirĩndona ũngĩ, ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu matũraga mareganaga orio tikirasi gĩakwa ũyũ na ya bakici nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tall dark and handsome and financially stable mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band ũtukũ wa ũgoci. Ugoshi thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci na Dr. Njoroge. Asante sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM ũtukũ wa ũgoci ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge no tũthiĩte wega ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Reverend wa Karura wanyu tu. Asante sana nĩ twakena Muoroto FM Band marĩ Irene Kerifa prayers work, Pretty Esther wa Banana hallelujah uko ndani, Shiro Msupo nawe nĩ ndakuona rĩngĩ na inyuothe mũgĩtĩkĩrĩte kũnyandĩkĩra hau nginyagia Mary Ngaroya. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Mbeca irio kuo gũthoka kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill ĩkĩra 973232 wetio account nĩ ndemwa M na wetio amount ciringi 99 gakunengereria ciringi 100 na ciringi 20. Muoroto FM Band marĩ gũkũ ndĩrenda rĩu ngunengererie mwangĩtahutia hau njigue kama iko sawa. Nehega twende kazi.
mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩgocaga ingĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩgocaga ingĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩgocaga ingĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩgocaga gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera haleluya ũgĩũka kũrathimana mũkĩhoke gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire ndũtũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahũa mweri rathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Makuheria rĩrĩ itune wĩkĩria wanyitĩire maĩ mwena ũyũ noyũ makĩringa othe Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahũa mweri rathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa gũcerera ngoro iria wĩthurĩire Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahũa mweri rathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahũa mweri rathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa akĩnjĩtana niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa na ndĩndĩkagũagũa ũnene wanene njamba karaũ ũnoraga nĩkĩo ndakwĩhotire Karigora ciathĩ ndĩcitige Waitania tũraga thiũrũrũkaga na ndĩndĩkagũagũa ũnene wanene njamba karaũ ũnoraga nĩkĩo ndakwĩhokire Karigora ciathĩ ndĩcitige Waitania tũraga thiũrũrũkaga na ndĩndĩkagũagũa
Go
mwana ni watene ni wewe muthenya Utare nani digiuma nitare nawe Uthie kwira ndono adema Uthie kwira ndono aduma Tukinyokithia nitukinya Neria maikundu atindirire Nitutongoragia kwe muthenya Watukoga tutumira mwaki Utare nane digiuma nitare nawe Uthie kwira ndono adema Uthie kwira ndono adoma Tukinyokithia nitukinya Neria maikundu atindirire Nitutongaragia kwe muthenya Watukoga tutumira mwaki Ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũgagũtiga njĩra-inĩ ciaku tũgakwamũka Arĩ mwĩhokeku we nĩ ũtĩaga mũtugo waku mũtugo waku nĩ kwĩhoteka Nĩtũnyite guoko tũkinyũkithia nĩtũgũtiga Neria maikundu atindirire Nĩtũtũmĩre ithuĩ tũtongoragia kwe mũthenya Watukoga tutumira mwaki Tutumirage tuge Ngai Watumanirwo nĩ nduma nĩwe Ngai witũ Ngai witũ Werire Musa andũ aya nĩ aremi ndingĩhota gũtwarana nao nĩguo ndikanyitwo nĩ marakara ndĩ njĩra-inĩ ndĩmaninĩre kuo tũnyite guoko tũkinyũkinya nĩtũkinya Neria maikundu atindirire tũtũmĩre ithuĩ tũtongoragia kwe mũthenya Watukoga tutumira mwaki Nĩtũnyite guoko nyũkithia nĩtũgũkinya Neria maikundu atindirire tũtũmĩre ithuĩ tũtongoragia kwe mũthenya Watukoga tutumira mwaki Ingĩhota Ngai tũrĩ aiki Andũ makĩmaka mũno makĩrania ithuĩ ĩngĩte ũguo na atĩrĩ kuonaga na rĩu nĩndĩrona ũrĩa wonia ndimũĩ gĩkeno gĩaku gĩatĩ nĩndĩrona Siria Geria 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 Ikuana yana leona Urea Yadino Egano Yapone Atendeona Natere Ikuana yana
niona uria wao ni mori ikana ya kwenda kwinigeona Maula ya mali manino ile amonino ne madema okiade kilio ne manino Maula ya mali amabere ona nyige magilia ila akuma yeto tole moyo Amisi ya tueke godo Kimwade kira maro anoke Mutu ya moda maki ulengide Maula ya maria mabere Ona nyike magili ya ina Nakuma ya totore mwe Wene yotoragagera na kwaroka okyoga kuringaringa oginye iloero raryo nitwara Jehova Ngai rĩrogoco
Nani koloni ni doranya Matura matua saga Kaiwa paneo kajagira Abewa ya kirigirira Toranya nawe Naete osionene siaku Nani koloni ni doranya Matura matua saga Tukutile kota niye nyedaga Wakati wangu wakaja gila Hallelujah Ewa vile kitu kera netaga Iwa pao kaja gila Iwa ya kere gila Ewa tola nyana nawe Ukira kumunu Gasiba Anaete shodene siaku Nani koloni ni doranya Matura matua saga Alone ni doragi okai Agoda matua Yene kwa kayu malaga Emekana mona mona Maludo maya ozekara Radike watayota lilia Solene siaku Nani koloni ni doranya Matura matua saga Imwani netuonete hoti waku Imwani neongetie gorofito Pene weka yule turenda Idoro ndani yako iwe soka thutha Wairiga Iko imama ya dwaku makanyua Pene weka yule turenda Pene weka yule turenda Pene wagirira mikurira itu Epale kukainaba Mwana dagakue Nimutuguri wa idhima weruine Beni weka yule torenda Idoro ndani yako igwe isoka thutha Wairiga Iko imama ya dwaku makanyua Beni weka yule torenda Beni weka yule kumataya Ukiotanga itutare nane Watomorase Weni weka yule todura Idoro yako iwe soka ruga Wairiga Iko imama ya dwaku makanyua Weni weka yule torenda Jalo asiru meriama Rurume Kana memwaki Soka siaka iwakwa Inkoneka Waroti Niwadika kwa dino Nigo siakwa Kwa yenya Katengata warila Ya muwama
Nagia nawe Mauti ni wadika konino Ilo siakwa Kwa iye nyaga tengera tawalia Ya muoma Wadika konino Nilo siakwa Kwa iye nyaga tengera tawalia Ya muoma Yesu wakwa soke na mama makinya monia ekari ona yeke kinya monia ekora jetire katune na layo Jerusalem ekora eka anetio na uye musale one kale akamoi kaneli soka kojiera ajiera toino toto tokaruruke
kwĩkũhoteka Makara mũtheru nĩnyũmagĩrĩria Gũthereria rũgendo rwaku rũkinya Jerusalemu ĩkũrahĩũka Nĩgemetio na ũgemwe ũtarĩ woneka thĩ Ngũroikanie thĩinĩ yũka kũnjiĩra Athiĩ tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Tigadero na Jerusalemu yona mairia Oiya kadala kwangire kuhoteka Makara mũtheru nĩanyũmagĩrĩria Gũthereria rũgendo rwaku rũkinya Jerusalemu ĩkũrahĩũka Nĩgemetio na ũgemwe ũtarĩ woneka thĩ Akamũikania nginya yũka kũnjiĩra Athiĩ tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Tigane
Semania, Uti Malena, Uti Malena,
tũgacemania rĩu tũgacemania na haleluya na haleluya tũgacemania rĩu tũgacemania na haleluya na haleluya tũgacemania Eso es maũndũ mathiaga
matako ingi sana Akalede no igua Ogeile que hejo Eni Jesu ari o adore maikara Jesu ari o adore maikara Matako ingi sana Jesu ari o adore maikara Jesu ari o adore sana Nueyo wakarede usiwakarede ikafika Nueyo kihejo do kire Hallelujah Anoni makatikile ujumora Huko ni kwa Mworoto FM 98.1 Ale matolikelia mekole ya Naikuru Munatolikelia kwa utokira 107.8 Nitafale ya utuko wa uosi na modo wetu Dr. Njoroge na Mworoto FM Park Mwezi wa Mzee Kenya Hallelujah Waviwa kwa nendo wa semanane Unigeile uratoro kumagio Edesione nendo baru wapu Emmanuel Kadosia kwa kumonyi nine wapo Egonete Yabaye Mwombe na rosu Kenya kwenye Mwombe na rosu Kenya Edole kugairo basho Endiara tangwa madine Owato na otieno mo Kengene maraya na meo Tajuda siyatene wadiro Ihonanye Kadosia kwa kumonyi nyinyi wakwa Egonete umwega Yaba Ehumo de narusi Kenya kwane Aiya Kaipo Abirosia kwana Oro wandigile Kabwana Nasebidina diro nane Siana gora le mwene katigia Kaiwa goya rola wakiye Yegona nyipete wako Kombili Kadosia kwa kumonyi nyine wakwa Egone tewe mwega Yabare mwende na rosu Kina kwenye Pegana utugi wakore kinegeria dwako Edako wasane todo urimo Yotegeria kora ya kwa ede tereile Eda dumadiga nini wakora wa mwenani Edako wasane todo urimo Edako wasane todo urimo Basi mubete Okira mwose
matikanoke naria mamosara moiga keibura ila mama imeje tondu uri mwega Mwanani itondone wa monyomi Kora twaidira tereire ila dumadiga ni nyokora wa mwenani Ndako osale tondu uri mwega Matika soke kuja do matika onoke Nare mamo azara moiga keibura Ila mamo imene tobi uri mwega Mazamazani itatone wa monyobi Kundele ya kara kwa ipena tarini Ila madiga ni yokora mamo Ila mamo azade tobi uri mwega Hallelujah, hallelujah. Hey, kamu kwenda ndimwongerere rungi. Rungi. Ni utuko wogoshi. By the way, good morning kuri inyuothe. Good morning. Mwithayo. Asanteni sana. Acio metagwo Mworoto FM Band na mukiririkana muthenya wa kiumia turi kuria ACK St Stevens Waithaka ni undu wa kigoco ni undu wa gugitigirira iyo gagikorwo a meet and greet ugagiuka niguo tugikorwo tugicemania gukuri kwa Mworoto FM na ndarora mathaa ni ndirona we ni gukiire na ni ihinda riega na ithuĩ riu ni tukiuge uhoro na ndiretikia ati onawe maundu maku ni mega na no tugikorwo tukiuga uhoro turi hamwe otherwise ni ndehoka ati no agikorwo kigoca wa bararia Ngai ni no amucokeria ngatho ni undu wa wega wake no tugi wake ni thaa thita ikahetukia ndagika 12 cia rucine mathaa ukimenyethio ni aikari a Nairobi County, jiji kuu, the capital city, aria maratwamukira kugerera 98.1 FM. 98.1 FM. Asante sana. Riu ndirenda tuge horo ndiretekia handu hau na hagugikorwo hari hega ni Mworoto FM Band moke tuge horo guo nawe tugutigeri wi wega-ini ucio wa Ngai ndiretekia Ngai ni aguturathima na twike wega. Reka twambe tugeithio ni ndungata i haha tukiugaga uhoro na ndiretekia andu hau gagikorwo hega na Sunday ukiririkanagia andu ACK St Stevens haria Waithaka twi hau rucini tene na andu acio ange tucemanie kuria priesthood kamute-ini kwa Pastor Zakaya
Mwangi Zakaya yeni maundu sadiri no mundu aregire in fact ri he mundu kunyandikire haha tabarira-ini ya Githima kia mwihoko ajira hi Dr. Njoroge amen leo gospel iko juu na last Sunday nilienda church since 2020 na nitakuwa ninaenda. Say hello to Kegosho team and be blessed. Ocio kuma 2020 ndari akinyanya yake no riu nginya ni arithia ni ambiriirie Sunday ni Ngai andu a Ngai gwicia nturatungata amen ni tugeithia riu thank you ndimugeithie nyothe haria hothe muri ndimucokerie ngatho ni guikarania na ithuĩ kuma ria ciandire o thaa ithatu inya riu umuthi ni Saturday iwe murathime muno niguo mwerutagira njoke ngeithie andu aigana ona ngeithie mundu gwitwo Sun Clean ngukuonete online ucio atigia wiki ira twike muthuri atago Sun Kiri kabudithiria mahinda mega na maundu mothe makirikirire wega njoke heane pole ciakwa kwi our pastor Pastor Jose na family yao yothe ya Kang'ethe ni gutigwo ni cucu wa Kang'ethe na kanitha wothe wa family hali ya plans na kungi guothe na Ngai wa muhe thayo na mumiririe na kuu ni kwenda kwa Ngai njui ni turamwendete muno ni cucu ratukenagia muno no guo kuraikarire twitikire tondu guo niguo Ngai arendire tukona muthenya wa Friday ya murathi na tukona na Sunday Sunday tukamba kuna na Sunday haria wa ithaka sokai ningi simani gukuri Friday exactly nehega rathimo no muthe ni uma smart muno ndirakena thank you Sunday ndona he handu turathie thank you tago Peter Mboro tugeithie muthikiriria Moroto FM o ringi ni ndacoka ucio ni Suwa Macharia ni njui nginya hau tukinyite ni urathimitwo we ugukuite mirigo miritu kugera Kigosho kiria twagoca muthenya wa umuthi ni njui ni ukuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu wetikia na wetikia kiugo kiu twahunjirio ni mutungatiri ni njui maundu mega no megwikika kwenda kugeithia family yakwa ngeithie mami witu etagwo nyina wa Mbui haria turacanjura na ngeithie family itu yothe ya Gicuki wa Kamau mekuria turaca aria angi mekundu etagwo Mare wa Ranching na ni njui ni maratuthikiriria njoke ngeithie twana twakwa Pedis John na Peter na ndimere mamu wao ni amendete muno undu ucio ngeithie kanitha wothe wa Revive with a Vision na mutungatiri wakwa Bishop George Dungu, Apostle Steve, Pastor Eliza, Pastor Kariuki othe ndimageithie muno na Reverend Mercy Dungu acio ni atungatiri aria mandungataga na njoke heane pole cia macakaya kuri family ya mwalimu Susana tumwita mwalimu Susana haria makutano muthurimu ucio ni ahurukite na gathikwo muthenya wa Tuesday andu hetagwo Boma hugo family yothe ya mwalimu Susana ndimahe pole na ndimere ni ati Ngai no aroka kumarora andu othe andia Ngai amurathime na mwike wega na ni ndimwendete God bless you ingiriganirwo ni mundu urandumite ni ndiratumitwo kuri we kiama ndiratumitwo ni mwiritu etagwo Njeri wa Gathuri Njeri uria mwitaga andu mwitaga wega Gathuri tondu mwitaga Gathuri handu ha Gathuri ni wihia wakwa njoke ndatumwo ngeithi ni Pastor Peter Matele ekure Israel murathime na mwike koguo ni Gathuri ucoke gwite na Gathuri Njeri wa Gathuri ni wihia wakwa Njeri wa Gathuri ni ngatho gatugeithio ni ndungata i haha ona ni ndambe nginye ngithi kwi Rafaelo ngithi ni nyingi muno buthi kwi madamu witagwo Faith Mwangi ni producer ajirie muthakagire nyimbo uo ni kiondu mire kwi Rafaelo riu Faith Mwangi ri umurore kuria mwena wa YouTube ajirie ni gucikora ajirie njire producer no ndiranaga na maundu mariku ude kinya kwi Rafaelo uhu hangi wendere na nini gukinya pole ciakwa sikugati kuigua wega ani ciko ni umwe wa badi ugo ni njui runia ni araigua wega koretwo tekuga wiki no ngwiciria kurikana na Kigosho keinu na kiunjo kiria twaheo ngwiciria rucio akarugaruga uguo kanitha kwao akinithia haria mbere to ni ahona na to ciko andu aingi ni mekirwo maundu mega utuku wa ugoci muthenya umuthi na Recho him kuria mwena wa Nyandarua county ageithika muno hari ari
na kirofu akibudini agututhikagiriria yes onake agithike hari ari na nginye pole gwe pastor Kagwima ni ura watu agugaga atuthikagiriria ngari-ini kuri ari Muru yes no tigitwo okay uguo pastor Kagwima ni murata witu muno yes pole icio ni njuni cia gukinyira pole ni sana na mundu gwitwo Sankiri mwerigire niguo tukaria mucere wake aumeru hara na kindi mwire ti kaundu kahuthu thiku ici mundu gwika hiki thaa ici ati ni mundu ni athia araciara na process iyo ni thiku ici ni kaundu turacangiria muno tondu ni andu kwirutira yuthi na kumonia bado kuri ona mwihoko wa kugia na kihiko kiega githingu nema uguo andu makinyire hau na ngeithie andu akuria Naikuru Pastor Ndungu hamwe na family yake andu othe mageithike na andu othe megututhikagiria kuhitukira Muoroto FM na aria meguturoragira kuria page-ini ya Dr. Njoroge andu othe magithike na aria othe nyonaga haria page-ini ya Dr. Njoroge haria ya WhatsApp ningi muno ndigeta kumagweta ningi muno andu 300 ma kindu andu acio makorwo magichati hau uguo mateheraga hau nginya weekdays nginya rucini tabarira ingi mari page-ini ya Njoroge makimwira karibu andu acio othe ndamageithia me hamwe na ndikarigo ni kugeithia andu aria othe mathiaga kuria page-ini ya Mwangi wa Thabina kuria mwena wa YouTube ku wathi ni ukunyona ungithie Facebook ni ukuona Mwangi wa Thabina handu hothe ndungiaga Mwangi wa Thabina na ungenda tuke tuine kwanyu namba yakwa ya thimu ni yo mioe ni 0702 878 107 ungenda tuke kwanyu tuine no uhurire namba yakwa ya thimu ni 0702 878 107 na no warie bado na mundu gwitwo Dr. Njoroge umuhete riboti yothe ni tukinyeire na muthenya wa rucio ni muthenya wa Sunday andu akuria wa ithaka niguo tugakorwo ku tukiina twina mundu Rafael wa uria munaga uria muraihu gukira andu othe guku tugakorwo nake ku andu othe na mundu gwitwo Mzee Kenya ni akarandi ku ithuothe andu makorwo guku tu kwa ugoci andu akuria ACK St Stephen St Stevens St Stephen kuria wa ithaka tugakorwo hau rucini rwa tene tukanyua cai ofisi ya mutungatiri mugena muthenya mwega twacemania kuria muthenya wa rucio bas thank you bas ohoro ni wakinya gacai ni ukarorwo thank you tugeithie asante sana uyu niwe witagwo Rafael Njoroge niwe producer thank you muno Mwangi wa Thabina ni ndakena tugeithie producer thank you muno Dr. Njoroge yes twagia na ihinda riega yes ria guthathaiya wa theru nema na twagoca biu utuku ni wagirira biu yes na nyende gukinya pole he mutumia ututigite kuria witagwo Veronica Wairia kuria Embarigo no araikara kuria Saka yes ni atutigite na kahuru ke muthenya wa Tuesday kwa tugakorwo tukinyitanira na family ni family itu tugakorwo tukinyitanira na family yo kuria mwena wa Embarigo twagithie ku yes ndoke ndina ngeithingi cia mu madamu gwitagwo Helen Steve ndageitheka na waji ndageitheka githeke yes na hena madamu ngigwonete andandikira njira ahingurire Muoroto app yes etagwo Kesia agentwa Mombasa twageitheka onake ni aratuthikiria kuhitukira Muoroto app acio ni aria matuhitukaga kuhira ayothe njira yothe ya ukinyaniria yes aria matukinyagira ku ndacoka ndathi haria page-ini ya Dr. Njoroge ndirona ngeithi nyingi cia andu ingi biu and sekondra mona ku Recho him Evangelist George wa kinadariga ni arathimo ona na mutungatiri witagwo mutungatiri wirigite uhanaga turathima muno witagwo Evans Kibe Jogona oh yes arauga hallelujah regards to the powerful team no gicokerio ngatho Muoroto FM asante but mwe hamwe muno hena power in favor mwaniki wa hana ye hau Josephat Njoroge ako hapo Siru Msupa heno gwetagwo Esther Thathi Rastaga Bro Karoga wa Jiro onake hau Jim Kiarie mugai wa matude kule Zimmerman onake tuned hada page ya Dr. Njoroge yes na ni natugene DR Rosemary ako hapo na Mary Nyambura acio ni ara matuhituka kule Facebook yes page ya Dr. Njoroge na thank you muno ndo aguthii na mbere na kufuata page hiyo yes na ku follow yes na ku subscribe kule kwa YouTube na Muoroto FM page
asanti sana arĩa othe matuthikagĩrĩria nĩ twacokia ngatho mũno na mũthenya wa Sunday Muoroto FM band tukĩrĩ kũrĩa Waithaka ACK St Stephen kũu nĩkuo tũgagĩkorwo koguo mũndũ wothe wĩ area ĩyo ona ũrĩa kenda tũnyitanĩre tũigua kwĩna andũ matarathiaga kanitha nĩ mathiĩte ũngĩkorwo ndũrĩ wathiĩ kanitha mwaka ũyũ na wĩ area ya Waithaka reke Sunday tũcemanie reke tũcemanie kũu tũgoce watheru na maũndũ nĩ megũcenjia twathiĩ kĩgoco na twahunjĩrio hatũ tũtika give up tutigũkua ngoro tũkũhoya na tukaina tuhoe na maũndũ mothe mahingũrwo na wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Ann Nyambu harĩa sukari ndageithĩka mũno sukari he handũ wĩtagwo sukari kahawa sukari kũu gũtikĩrĩ kwega Ann Nyambu ũgeithĩke mũno ngeithi ndiagĩkinyia na in fact ũyũ Ann Nyambu ajiana good morning nĩ amenya ndarĩ akoma ũcio sawa na nĩ ngatho cia mwanya mũno Muoroto FM band Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa nginya gwĩtĩkĩra gũtungata wa karĩndũ wa Daithia asante sana gĩtonga gĩaku kĩ mĩtambo-inĩ no nginya ũgakĩgeithania so maũndũ nĩ mega nĩ ona mathaa ma mũndũ atakomete rĩ mũthikĩrĩirie rĩ nĩ gĩtĩo na mũkĩra ngatho nema koguo asanteni sana niĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie o tiga kuga ihoya rĩakwa kũrĩ we nĩ shalom nĩ ngwendete ũgĩe na ũtukũ mwega tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa ACK St Stephen's Waithaka ũgĩe na ũtukũ mwega nĩ ngwendete mũno thayo good night kana good morning Totoire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia Fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM ba ungega kigoro akanekera ile sakaye ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada haleluya tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ tũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete ndirĩndona Ngai toyũ ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigire na kuguru metha iguru tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie o muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM band utuku wa uoshi Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming,
events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.